Thogore na wĩigithia nocio ithiĩte na mbere na kũheo mweke wa mbere nĩ Mutongoria wa bũrũri thĩinĩ wa kigomano gĩa Commonwealth na kĩrĩa kĩrakinya mũthia mũthenya wa rũciũ. President akĩenda gũkindĩra mĩthingi ya wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Ngeretha ona thutha wa bũrũri ũcio kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya nĩyo EU. Bũrũri wa Ngeretha ũkoretwo ũrĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa bũrũri wa Kenya kuona kambuni 220 cia Ngeretha na iria ciĩna ũtonga wa $2.7 birioni nĩ ikoretwo ihingũrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ na kwandĩka Kenya makinyeria 250 wĩra. The President of the Republic of Kenya. President akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera kũhĩmbĩrio kwa ngirimiti ya hamwe ĩrĩa yekanĩrĩirwo thaĩri nĩ mabũrũri 44 ma gĩtarũ kĩa Afrika na mworoto wa kũmatia thirito ya kĩwonjoria. Ĩmwe ya mĩoroto mĩnene kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na kũrehe ũthii wa na mbere, kũhũra njeki mabũrũri marĩa manini hamwe na gũkumbatĩria mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ya kũgacĩrithia ũkũria. The advantages are plain to see. An increasing emphasis on trade between our countries is helping us all to discover exciting new ways of doing business. And imaginative initiatives have shown how together we can bring about change on a global scale. President Kenyatta ningĩ nĩarĩgĩrĩirwo kũheana mũrũgamo wa bũrũri harĩ kũgacĩrithia ũgendi wa maĩ-inĩ o rĩrĩ bũrũri ũratanywo gũthagania kĩgomano kĩa blue economy mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ. Uhuru ningĩ no athiĩte na mbere na kuoya mweke ũcio kũgĩa na cikaro ingĩ cia keheri-inĩ na atongoria angĩ arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano kĩu na kũrĩa arĩkĩtie kũgĩa na cikaro na President wa South Africa Cyril Ramaphosa, President Philip Nyusi wa Mozambique hamwe na President Nana Akufo-Addo wa Ghana. Oho President nĩaunanĩire njũng'wa na gĩtang'a kuma bũrũri-inĩ wa America Bill Gates. President akoretwo na kiumia kĩihũirwo nĩ mĩhang'o kĩondorita akĩgeria gwĩka ũrĩa wothe angĩhota na nĩguo kuuha mabũrũri na ahuri biacara kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũkĩria ũtonga wa Kenya.